Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara Nyandarua Elizabeth Wanjĩra, rĩu nĩmetĩkĩrĩte itua rĩa igoti kũrĩa mahetwo nginya tarĩki 9 mweri wa Dithemba magate marũa ma biacara gũtarĩ kũhũrwo faini, gũkũ makĩorota thirikari ya Nyandarua nĩ kwaga kũmakuruhania rĩrĩa marakinyanagĩria matua mamwe. Kuma mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, macira kĩhĩri makoretwo mahandĩtwo magoti-inĩ ya ahũri biacara makiuga mawoni mao matiakuruhanirio hĩndĩ ya gũthondeka watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Na igoti rĩroiga atĩ tũrĩhe ũrĩa twarĩhĩte last year tũtongereirwo ona ciringi 10 na nĩ tũrarĩa hinyĩrĩria mũno nĩ tondũ nĩ tũrongereirwo mbeca nyingĩ mũno. Tũraheirwo thikũ 60 kuma mweri 9 nginya mweri 9 December mũndũ wothe akorwo arĩhĩte license yake. Ndaigua ndakena nĩ ithuĩ gũcokanĩrĩra ũguo na ũnyitanĩri witũ mũno wĩgiĩ Nyandarua kũhotana cira ũcio ũrĩa ũratũhatĩrĩirie o rĩrĩa bũrũri ũtararĩ mwega, na twacokia ngatho na twakenera Ngai. Ahũri biacara maugĩte marũa ma mwaka ũyũ mongereirwo na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 ona thengia ya gũkorwo makĩimwo motungata ma bata ta kũgacĩrithia ũtheru na gũtheria mĩtaro ya gĩko. Nĩtwetĩkĩra kũrĩha license citũ kũringana na financial bill ya 2023 to 2022 kinya 2023 to nĩ gwitũ na nĩtũrenda services. Tau tũkoragwo na thĩna wa kĩara, tauni itũ nĩ nenehire ndĩrĩ siwa, o mũndũ enjaga ũkĩoro broti yake. Mau nĩ maũndũ marĩa tũrecirĩria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtungatĩrwo ta aikari a engineer, tũmenyeke kũrĩa gĩko gitũ kĩrĩteagwo. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua yũrĩtio gũkorwo na ũtheri na ũma hĩndĩ ya kũngania mawoni ma mũingĩ arĩ njĩra ya gwĩthema na njĩra ya gũtwarana magoti-inĩ na mũingĩ. Public participation ĩgĩkwo ĩtagwo andũ arĩa magĩrĩire stakeholders, ahũri a biacara, nĩ tondũ nĩ macinaga ngari ciao maguta magĩthiũrũrũka kwĩra andũ marĩhe marũa makĩhenia andũ. Uguo noguo mabatiĩ gũcina ngari ciao maguta magĩũka gũtangatha public participation, na hatuwezi kubali public participation ya watu ambao wamelipwa. Public participation iletwe kwa uwanja, venue ambaye ni public. Shida ile inakuwa kwa public participation ni kuwa ile gazetted venue inabadilishwa last minute. County government ya Nyandarua mwitikire kwehe andu hakuhe na inyuĩ nigetha mukamwiraga na mukamoragia ũrĩa ground ĩrauga nigetha maũndũ ta maya matikoneke. Koguo twina kĩama kĩngĩ kĩmwe kĩa Nyandarua County, koguo finance na maũndũ mau mangĩ mothe magĩthondekwo rĩ tukeragwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.